Ũtungata wa mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Maina kauntĩ-inĩ ya Laikipia Stephen Maingĩ nĩ wĩkũranĩire makĩria hoka nĩ kũhĩtana na njohi cia ibango noho gũkũ ũgitĩri gũkũ na rĩrĩ arorete kũhurũka wĩra ũyũ thikũ nini ciũkĩte mũingĩ ndũnerica kũharĩrĩria igongona rĩa gũkũngũĩra wĩrutĩri wake. Ona gũtuĩka Maingĩ augĩte atĩ ndũrarĩ wendi wake kuma wabici, nĩonanĩtie mwĩhoko mũnene na arĩa magũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa ararutaga. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩkinyĩte rĩa ngorwo ngĩthiĩ ritaya, na rĩu tũgagĩthondeka tũcemanie haha na nĩgetha tũhote gũcira na tũhote kwaranĩria. Thĩinĩ wa itũra rĩu ritũ rĩa Maina tũtingĩriganĩrwo nĩrĩo. Nĩ tũngĩenda rĩthiĩ na mbere na gũkũra ona nginyagia andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa itũra rĩu makorwo magĩtuĩka uplifted kuma harĩa marĩ makinye ikinya rĩngĩ igũrũ. Mwena-inĩ wake mũrunawe cibũ wa itũra rĩrĩ Joseph Mũraya nĩagathĩrĩirie wĩra wa Maingĩ akiuga nĩ njamba wĩra-inĩ ũndũ ũrĩa augĩte nĩmathomete maingĩ kuma kũrĩ Maingĩ. Maina ĩthiĩte ĩcenjetie, njohi ĩkanyiha, bangi ĩkanyihanyiha, na ũhoro wa mĩkora ĩkageria gũkorwo ĩtagũtũgia thĩinĩ wa itũra rĩa Maina na taũni. Kwĩragwo kunĩka kwa mũiko ti mũico wa kũruga ngima, ũndũ ũrĩa atongoria aya matongoretio nĩ MCA wa Gũthũkio Irene Wacuka morĩtie maingĩ gũthiĩ na mbere na wĩra ona thengia wake gũkorwo ndarĩkoragwo wabici-inĩ. Nĩ wĩra tuonete wake mwega na ndingĩhoya kuga atĩ county government itũ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Ndĩritũ wa Mũrĩithi tondũ kwĩna, kwĩna vacancy nyingĩ cia andũ ta aya. Ũyũ nĩ ũteithio thĩinĩ wa county itũ na thĩinĩ wa Igwamĩtĩ ward, thĩinĩ wa Maina, Maina Estate. Mũingĩ naguo ũtegũtigwo na thutha nĩmagathĩrĩirie maingĩ makiuga ũrĩa ahonoketie itũra rĩrĩ na njĩra nene. Ambĩrĩirie wĩra arĩ assistant chief na nĩ tondũ wa wĩra wake mwega nĩ ahambĩte agatuĩka senior assistant chief, the highest grade for assistant chief, na twĩ haha tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũmũteithia agakinya ihinda rĩake rĩa kũhurũka. Kwa sababu picha ya machifu wetu wakiwa watatu walikuwa wanatuhudumia vizuri mpaka tukasikia kabisa tuko sawasawa. Kwa hivyo tuna mengi Bwana Maingĩ ametufanyia. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩmorĩtie thirikari ya kaũntĩ kũmũnyita guoko nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wĩrutĩri wake wĩra-inĩ nĩ wateithĩrĩria mwena ũngĩ thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaũntĩ ya Laikipia, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.